Mare na gekeno na adogi yonene, aria maranyitaga mbaru muhuraniri giturwa kia ungavana mwena wa Laikipia Nderitu Muriithi, ni marakenirio ni maumirira maria maranireirwo, ni kamiti iria irarumbuiya mateta ma ithurano cia Wamurani muthenya wa ira hwaini. Aikari aya ni mararurunganire muciini wa Nyahururu, makiuga maumirira macio ni kuonania ati kihoto kia aikari a Laikipia ni kirarumbuiyo. Turauga twita aikari a Laikipia nitukenete thiini wa hwaini wa muthi tondu kihoto gito ni kionekanite certificate ito ya Jubilee ni ayo mundu uria turacagurite na mundu uria turacagurite ni Nderitu wa Muriithi. Akiaria na Kameme TV, Muriithi ni aragathiriirie kamiti ya gutuithania macira ma ithurano icio, akiuga kihoto na uma ni irarumirirwo na maragithikiriria uira athikiriria evidence makarora makarora maratathi maria magitumagirwo hindi ya ithurano, koguo ni wira munene marutite ihinda-ini o riu. Muriithi ni aritie ati ti ariothe marahuranagira iturwa itiganite mathie na mbere na guthingata thayu na manyitanire na aria marathurirwo niguo gukinyaniria cioneki cia aikari a Laikipia. Ariothe marethaga tigiti cia Jubilee na aria maronire ithuothe ta atongoria Laikipia ni twagirire gucokanirira na gutwarithia kaunti itu na mbere na njira njega. Ona kuhana uguo, gikundi kiria kiranyita mbaru gavana wa ihinda riri Joseph Irungu ni kirurunganire nginyagia wabici cia kiama kia Jubilee guku Nairobi gikiregana na itua riu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Misheni wa Mungai.